Komishoni ya kũrũa na ungumania ĩrarutĩire Thamanji Cyrus Jirongo na David Murathe ĩkĩenda matherie cira wa marĩhi ma ciringi mirioni 250 kũrĩ Jirongo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi thũgũrĩ-inĩ ya mũgũnda warĩ wa mũingĩ. Agĩtĩa thamanji yake mĩarahũko ya mũthenya wa Aramithi, Murathe nĩ ateanĩirie thitango iria atemanĩirio. These are diversionary things. When people cannot deal with the challenges that are facing the country, they look for things to divert attention. Thamanji-inĩ yayo, EACC yugĩte atĩ Jirongo kũhĩtũkĩra kambuni yake ya Kuza Farms augire atĩ mũgũnda wa mũingĩ mwena wa Mũkuru kwa Rubeni nĩ wake, ĩndĩ rekondi cia komishoni ĩno cirauga atĩ warĩ mũgũnda wa thukuru wa mũthingi wa AEF Rubeni kuma mwaka-inĩ wa 1986 rĩrĩa warĩ natharĩ. Mĩaka 3 thutha ũcio, mũgũnda ũyũ waheirwo mũtongoria ũmwe wa mbirarũ ũrĩa wacokire kũwenderia kambuni ya Kuza Farms. Rungu rwa kambuni ya Kuza Farms wahũthĩrirwo kuoya rũni rwa ciringi birioni 1 na mirioni 600 rũrĩa rũtarĩhirwo na mũthia-inĩ rũkĩimba nginyagia ciringi birioni 19 na mirioni 800 tũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2014. EACC ĩroiga atĩ mwaka-inĩ wa 2014 nĩrĩo kambuni ya Kuza Farms yahanyũkire igoti-inĩ na ĩgĩthitanga thukuru wa mũthingi wa Ruben, thirikari ya kaunti ya Nairobi na komishoni ya mĩgũnda. Kuza Farms yendaga ĩheo rũtha rwa kũrutũrũra arĩa othe makĩte mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa wĩna thukuru wa mũthingi, ceceni ya ũgima wa mwĩrĩ, ceceni ya borithi na ceceni ya gĩthomo gĩa kothi cia moko. Thirikari ya kaunti ya Nairobi yacagũrire kũninĩra ndũgamano ĩno nja wa igoti na Jirongo agĩtĩkĩra kũrĩhwo ciringi mirioni 250 ĩndĩ ndarĩhire njoherera cia rũni rũrĩa ruoetwo na taito ya mũgũnda ũyũ. EACC ĩroiga atĩ ciringi mirioni 250 ciarutwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ciagayanirwo nĩ andũ 6. Francis Atwoli agĩikia mondo ciringi mirioni 60, David Murathe ciringi mirioni 25, Kenneth Marende mirioni 3, George Haniri mirioni 5, Albino Abuog mirioni 38, nake Jirongo agĩtigwo na ciringi mirioni 20 na ngiri 600. I'm not involved. I'm not involved in Jirongo and the county and how they. If I give you money and you pay me back, do I care where you got your money from? I was not involved in what they were doing with the county. I just know he owed me money and he paid me. That's it. EACC ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ ĩharĩirie gũthuthuria rũrenda ruothe rwa andũ arĩa mamũkĩrire mbeca ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.